kwirorera Inoro TV Njoroge wa Githĩnjĩna Komarikia na ndagĩtarĩ Kamunge ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu reke twethe ũikaro kana kũndũ tũngĩrĩma amu mũndũ nĩ wa maũndũ matatũ marĩa mamũgiaga mũno, na wa mbere ũkoragwo arĩ gĩa kũrĩa, wa kerĩ nĩ gĩikaro, wa gatatũ nĩ gĩa kwĩhumba. Ndeto icio wa kang'ethe ndangĩaria citherane ika, no nginya ngĩkorwo na mũgeni ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ macio na ũrutaga wĩra wĩna ũigĩrĩrĩki. Ũgwĩtwo Fred Kahũra, MD wa kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Aya ũngĩthiĩ rũcinĩ ũthiĩ mũthenya ũthiĩ hwainĩ nĩ ũkũmakora. Aya tia gũthama metagwo Golden Dreams Land and Properties Limited. Egũkũ na ũhoro ũrĩa wĩ wa mane atĩ indo iria endagia nĩ indo ciĩho na nĩ indo genuine. My brother Fred Kahũra. Yes sir. Good morning. Good morning to you too. Good to see you. Pia mimi nimeshukuru kukuona. Nagone wega. Mothe no akumenyereire. Wega hihi. Ndaiga no. Eni. Ndona karibu sana. Thank you. Uhana ngorodi. No Golden Dreams. Eni. Ogana mwathani akamenyerera, akanduga, akahe mweke, na nigetha kamwa kang'ethe tuko tugicenjia miturire itu, oramo na miturire ya eroreri, aria Kamau matuite matua ati ni tukwenda gukorwo tukihera uhinyaru-ini wa kuria turereirwo, no tukwenda gukorwo tukihera mathina-ini maria twanakora, na tukwenda gukorwo tukihera nginya blame games-ini iria mundu ekoraga kuga atiri ati tiga ni baba, atetiga nĩ ng'ania, atetiga nĩ guka wateire ikinya, atetiga nĩ ĩto maũndũ tũu gakoroga atĩ andũ matũra maikaraga mwana ũmwe, guka gũgĩthiũ baba gũthiũ no rĩrĩ Kamau wa Kang'ethe mweke Ngai arĩkia gũtũhe nĩ itemi ritũ ithuĩ twĩta andũ kĩũmbe, ithuĩ Ngai arokeria mweke ũyũ, ithuĩ Ngai ahe kanya gaka tondũ Kamau wa Kang'ethe ũhoti wothe ũheanagwo nĩ Ngai. Koguo wona ndarĩkia gũtaũkwo ũguo rĩ, ndamenya atĩrĩrĩ niĩ Inoro rũcinĩ rĩ, mimi na wewe hapa kabisa, karibu sana na asante sana. Na rũcinĩ ngĩoka rĩ, he mũndũ ngũthikagĩrĩria akanjĩra atĩrĩrĩ, he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma Ngai anjarahũre. Koguo ona we mwĩroreri, ona we Fred Kahũra, he kĩrĩa gĩtũmire Ngai eke atĩa anjarahũre, no tigĩrĩre ũmũthĩ nĩ weka kaũndũ gekũrehe gĩtũmi kĩu iga igũrũ. Yes. Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Facebook yakwa tondũ ndĩtaga Fred Kahũra rĩ, ndĩrandĩkire atĩrĩrĩ wiki gĩoka gũthirĩrĩkĩra last week, ndĩrandĩkire that our generation and the next generation will one day remember me. Nĩguo ndĩrandĩkire nĩ ũndũ wake Kamau wa Kang'ethe, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka ũmũthĩ, nĩ amu ũmũthĩ rĩ tũkahota kũrũmenya wega twakinya horo ũcio, tondũ ũmenye history nĩ njega mũno, na nĩkĩo nginya Kamau wa Kang'ethe nginya mwĩroreri atanamba kũigithia nĩ wega ũmenye history. Golden Dreams rĩ mambĩrĩirie kũ, mambĩrĩirie atĩa, andũ marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ Golden Dreams Land and Properties Limited aria tuko kure mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatũ. Thengio nĩ tũgũka hau no tũtanoka hau ona nĩ ngwĩra macĩrĩ producer rĩ ndagĩka ĩno ĩmwe ndakamĩtare. Ta njĩra atĩrĩrĩ twĩna mwĩroreri witũ haha Fred Kahũra, gũthiaga atĩa mũndũ akaheneka, na ndoria kĩũria kĩu tondũ mũthenya wa ira nĩ twathoma magathĩti haha twamuramura na twakora andũ aingĩ mũno makoragwo diaspora nĩ matete mbeca mamilioni na mamilioni maneana gũkũ magũrĩrwo nyũmba makĩrwo nyũmba mbeca icio ikaga, na nĩ gũkora amwe maratunywo nginya nĩ andũ wao. Tondũ ndĩna mũtumia wĩ harĩa Soko Mjinga wĩ gathĩti-inĩ ũmũthĩ ta twĩra atĩrĩ tondũ we nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma property mundu ahenekaga atia niki githia na mbere. Kamau wa Kang'ethe nĩ thikĩrĩirie mũthenya wa ira, nĩ athoma ngathĩti ya mũthenya wa ira, no mũthĩ rũcinĩ wathoma ũhoro wa andũ erĩ, ũmwe atunyĩtwo nĩ sister yake na ũcio ũngĩ atunyĩtwo nĩ brother yake. Kamau gũkaga no ngĩhokwo tegwe Kamau tuma ira tuoka kũrĩ andũ anyu no na maũndũ mau merĩ rĩu nginya rĩu mũndũ ũrĩa wĩ nja wa bũrũri rĩ nĩ mũndũ thaa ici wĩna maĩnda, ona to mũndũ ũrĩa nja wa bũrũri nginya mũndũ ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ arekwendaga kũigithia rĩ nĩ mũndũ ũhana ka mũnyite mĩgwate kũrigwo nĩ kũngũrora. No Kamau wa Kang'ethe rĩ twatarĩrĩ kinya ha nĩ atĩa gũthiaga na mbere, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maya magacoka kumĩrĩra ũũ. Kamau wa Kang'ethe gũkorwo ũndũ ũmwe tu, kĩndũ gĩtagwo ignorance, na reke ngũre nginya Bibilia-inĩ maandĩko-inĩ ignorance nĩ kĩndũ kĩrume mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo we ndũrenda kũmenya
ndurenda gutaukwo ndurenda guthuthuria due diligence wa igino zo hamwe waigwa Golden Dream Land and Properties Limited ri mathuthurie nikyo nduga atiriri twambiriirie ku ginya hau tukinyete ri andu marauga ati horo igi Golden Dream ni tuhianite title you see this one ungihota kumeka weka kindu gitagwo due diligence. Number 2 kama waka ngetheri andu ri aria magurite ri kiria mendeirio kiriho tuhamwe so riria waigino ikinya rimwe ria kunda gwitwa guthuthuria 1 kama waka ngethe menya kabuni menya ne kabuni tano Golden Dream Land and Properties Limited ne kabuni ina wafici Rural Town BD House gorofa ya gatatu ona thiginya kwi management ine yo mori atiriri andu aya ni muthumbura na uginyo horo igi kuri ha nyumba andu aya no nyenda kumenya maikaraga atia gwakinya mwisho wa murima muhe atu story tu hamwe. Number 2 rora kana mikona physical office menya kana mari kuo Number 3 na wafici hana atia of course etondo nigino kiite ya migunda na nikuo kuiga kwa maratathi ma thimiti mahuthika ukera gwate kwina mwako guthia na mbere kabuni biraka no ugiguo guo mati gereka store hau wagatatu kama waka ngethe makura mena mugunda kuna tuge Malindi Precious Gardens tuge kure mwana wa Joy Gardens tuge kure mwana matu tuge kure mwana makutano ni wigiririki waku guthie site visit kama waka ngethe tuthiaga site visit ni undu wake tuhamwe. Number 1 to verify beacons kana siriho Number 2 kama waka ngethe tuthiaga site visit nigetha tuone kiu turerwo tuga kwina mai tuga kwina thitima tuga kwina aikari tuga kwina kina nikiho ndunire kinyere ya kere uga confirm indo icio ciothe urerwo confirmation kana siriho we mwenyewe na maitho maku confirmation. Number 3 kama waka ngethe ugo korwo taru migunda ria Golden Dream Land and Properties Limited marediari ni yao tu hamwe ukenda kumenya history ya mugunda ucio na mugunda uyu murendia ri ni wao kana no wa mundu ungi marenderia ni wathomire karugano ka ng'ania endagiria ng'ania tu hamwe nake akienderia ng'ania ni undu akwaheria ng'ania ri agiro ni data Fred Kahura de alihorogie Golden Dream Land and Properties Limited ri ndakura tu na mugunda kuna ukawitie taitu iyo ri imoko-ini mao tumo kama waka yagiriro ikoro imoko-ini ma mukwenderia kunina story kunina uhoro kunina maundu maingi maya mokaga ri kunina maithori mahare mwisho-ini eka tumete maithori ri akoro ndari na taitu athia beagie ni beagie ginyare maratuma ndwao meja wa bururi ri tumiro matathi mothe documents yothe verify na kama waka ngethe these days no jokerie horo wigie mitandao gatho muno tondu maundu maria mari kuni atiriri ati no hote ku verify kabuni yao ono te guthi kundu kunene na thimo okugire Citizen you search Golden Dream omuthe kama waka ngethe wakiri agi gutumira marwari wenda kumenya wakiri ne kana ne wakiri ucio ni muhatukie kana ne akorogo thini wa wakiri wa fiore kama uingagira thini wa poto thimu ine ya undu rathi yani at your comfort ukandika maritwa make na kabuni yake ukona kana mundu ucio ni registered na LSK na ina license kana ina marwa tumo kama wakangethe toro uguo uga no igo no verified koguo ha thina uria munene in a nutshell thina uria munene ucungagire maundu mothe ri ni kindu gitagwo ungihitia uigino kindu gitagwo due diligence. Asante thegio muno riu ri Golden Dreams Land and Properties Limited najua ni mukoretwo kuo miaka iganona mukinyitie project cigana mundu agethi uguo one nigetha ahote kuga ati history yanyu ni njaga ya digwa wago ngeigua riu kwa ta thamaki e mai ikenda gutumira no ri igua kana ikirio kirenda kuini ugu niki kama uka kagethe gutire kindu kiega ta thayu gutire kindu kiega kama uka kagethe ta gukorwo ati ni uri kaneti na aigithie kama u 2020 hidi ya covid twabina project tago Masinga Plains na ne gwada ginya muigithia uri wanaigithia hamwe na kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ndauga ire korwo kure mwana wa Ruiro BD House gorofa ya gatatu na ire namba yayo ikoragwo 0718
004455 0718 004455 onyite project ici oya karamu na karatathi mwirore. Number 1 tugeke kindu gitagwo Masinga Plains twamendeke kama ucigi ngirigana rimu 100,000 tukiuma kama gwaka ngethe tukihingura mugunda oku Masinga wetagwo Amani Gardens phase 1 tuhamwe tukiuka kama gwaka ngethe tukihingura kindu gitagwo Faraja Gardens one ndameririkana pio Faraja Gardens phase 1 tukihingura Faraja Gardens phase 2 tukihingura Faraja Gardens phase 3 tuhamwe ati umuthi uno ngutware Kamau tukiuma indo twi haha Kivandini niko tuma Masinga tuka Kivandini ri hau theinie handu hetagwo hau Kangonde Kamau kangethe ahetika hau mutu mwaki uingire hau general kirima kia mutu mwaki tukiuma hau tukithii kule mwana wa Katutu Gardens tukimianira haha tukiuga Katutu twakaugereria yathira phase 1 kagia ene and phase 2 ene na ni andu nginya makite umuthi uyu number on project ya kaino 1 2 3 4 twakuyanga ya gatandatu Katutu Gardens phase 1 phase 2 Kamau tugithie kindu gigutwo Baraka Gardens phase 1 kwa hare mwana wa Kithioko utanakinya Kithioko town ri mita 500 tukimianira haha Kamau tukiuma hau tukiingira kure mwana wa Malindi tukiamba tukipost tukiingira mwana wa Malindi Malindi ri tukita project ya hutetie fara to meta Amana Gardens Amana Gardens ndameririkana Kamau tukiuma hau ni undu tuwatha cienga ingi tuteithetie oguthi ikinya gwa ikinya ri tukiuma hau tukiingira kure mwana na Nyuki tukihingura Furaha Gardens phase 1 Furaha Gardens phase 2 Furaha Gardens phase 3 iyo ni na Nyuki tukirikana na Nyuki Kamau tukiuma hau tugicoka Matu tugiuka tukihingura kindu gitwo Amani Gardens hau hare Masinga ri ni bare agituongera mugunda tukimeta Amani Gardens phase 2 Masinga mita 800 kuma Masinga town tukimutwara Amani Gardens area umuthi kama ni akitwo tukimo kama waka ngethe tukigira kule mwana Precious Gardens Malindi Precious Gardens Malindi ri ni mugunda korogwe munene muno tukiende phase 1 o haha twendege ci ngirigana rimwe twamera andu ni ngirigana rimwe uthi na ndege tukiuma kama waka ngethe turendi phase 2 o haha kama utoro mahau turoka Baraka Gardens phase 2 area kama waka ngethe hare mutu mwaki ehutetie rami Baraka Gardens phase 2 ehutetie rami tukimenderia tu hamwe muno turo mahau turamenderia Baraka Gardens phase 3 and phase 4 wiki gire hetukure ndoka nte tuciacio ha Kamau tukiuma hau tukigira makutano turedia makutano Success Gardens phase 1 Success Gardens phase 2 na Ruto phase 3 Kamau waka ngethe tutana kinya ginya hau to baukinya ginya Baraka ri Kamau jitekeria tu muthuri Kamau ndakuhe rutha jitekeria tu nguheire rutha tene oriria jitekeria uka studio jitekeria tu kuma Masinga Plains Amani Gardens phase 1 Amani Gardens phase 2 Faraja Gardens phase 1 Faraja Gardens phase 2 Faraja Gardens phase 3 kudugo goto Amana Gardens Malindi Precious Gardens phase 1 Malindi Gardens Malindi Precious Gardens phase 2 Kamau kudugo goto Baraka Gardens phase 1 Baraka Gardens phase 2 Baraka Gardens phase 3 Baraka Gardens phase 4 tuhamwe ni kuri mundu wi hau uratora rucini ro muthi wanaigithia thini wa any of those projects na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited utare na title deed atwire o riu 22488 haya ginya ni namba ite SMS 22488 iyo matetire makihura thimu ati kwa 0718004455 madumire message hapo your big tablet your Apple itakuwa machoni machoine 22488 na ginyore na kawaru akwandikira hau akina Milton mekoreja wa bururi ri mori atiriri nitwa matomire taito mareja wa bururi nitwa marehiri indo ici ciothe na Kamau kanithe ndori uguo niki because history Kamau mundu ajajago na hari umite nyama mundu amenyagwo na haria umako ndoma nyumba no athambio
hare wacomoka ri ni hari bata muno tugugutwira na ho thangiu muno Fred Kahura riu reke tuingire wendia wa umuthi na namba ya thimu no ndimaririkania yakwa wanyu ni 0718004455 Mesevu Golden Dreams Land and Properties Limited. Masinga ni gwathirire Masinga Kamau Kang'ethe ni turokire na phase 2 area Kamau Kang'ethe turaheana kindu gigwitwo offer Masinga ina offer tutikire musimu neguo mori we na mathiguko maingi muno na neguo ngunegenaga ogwakia tari wiki no twaruta irathiko ithatu wiki enge na turarutire thiko ithatu niguo ngunegena ngauga atire turahinyiriria andu aria matwandikite thigũkũ ici nĩ iraingĩha nacio kari koje cirokera weekend cira mweke mwega tari wiki ĩno mahande tũtiokire tari rũciũ nĩnge tũtigũka rĩu koguo weekend versus weekend no waigua thigũkũ ya weekend nĩ mahũthĩro mwĩrĩaga mbia no nĩ ngũrehe kwanyu kwa Golden Dream rĩu thigũkũ ĩno rĩ nĩ tũmĩbacĩrĩire tukamĩoya tukamenya atĩrĩ mũigithia atanamba to nĩ ahotwo thigũkũ arabu nĩ thigũkũ njega to nĩ ya mũico wa mweri na kindu atanahengeceka weekend ri turamba kumenya atiriri twina Joy Gardens Masinga Kamau Kang'ethe Masinga ri Joy Gardens Masinga nikuo guko mwiroreri urona TV ni yaku Masinga no Kamau nikuo guko acio no neiba kaigwa thakarire ati mugunda ndwake thakara uyu ugukomota guya wari wa ng'ondu kana wa thwariga uhoreire mugunda niguo cio niguo rangi tiri mutune yes riu aya ni makinya marakinya ni investors droga Kamau as investors okay ndwini nyora mundu wa mugunda gona tari makinya arakinya no kwanyu mukona surveyor witagwo Gacomo na athiaga na coordinate ayegera machine iho amigiro guo kwanyu ti makinya ate kinya matano coordinates and this coordinates sikoro megoda de kinyagwo na makinya mwiroreri ate kana nyororo gucia ni coordinates zimeto ni surveyor a licensed surveyor ogwito Gacomo ne demo muno na coordinates ciake Gacomo ngenda guthie matuna ndaika 30 ita Gacomo ni agutwara cigo kadeka 25 nayo thio wekete ati wenyitereire riu re Joy gwiciri tokana Gacomo ona ngari no coordinates Joy Garden Masinga broti gana atia broti ya 50 by 100 negera Kamau Kang'ethe turamendegia 200 ma 30 umuthi turamende 199,000 inclusive of title deed bei karibu na bure ndio hiyo sasa niwe yo 0718 004455 na gutire kondo kuraihu niwe he mundu ugaga ati Masinga ati kuraihu acha ni kuraihu rigithaneti nako ni kuraihu nako na kawiro ya Masinga ri ekuga riu hau niko tondu kuria gukuhiri kuria gukuhike super highway ndungiona kia bia ici ndungiona na hinde kuma gogwo gukanda ngurire gukakeri mugutha guku kiria Nairobi na bero bottom ri na afro na gicwire na gicanuri makina ga twist ara na riri na karatu keho kadunga ukanda ngurire ndara kondagio 200,000 man yore yoguku omothe nderio ni man kushiko utena milioni 200 ndungiona kanya of course tuigirire Masinga 199,000 only inclusive of title deed Kamau Kang'ethe inclusive of title deed re nikuga atia nikuga nduri besha ingi ugetio thutha wa kuruta 100,000 ya 99 maitu o hari ukiri ni wanyita gutiri ciringi ingi uketio thutha wa kuruta 100,000 ya 99 ni kahura unduite mwendia riu
Twato bale ndani yana ruka mwendi riu ri kwina maundu maria tubataraga we ni we mundu akigura broti hindu iria turoraga tondu no ngoro ndenda gwaka mucii ni ngwenda cukuru ni ngwenda thibitari ni ngwenda security ni ngwenda mai thitima barabara ikorwo njega indwe maundu maria turoraga maundu mau meguku macinga mekuo na kamoka mwethe nyambe ngure gicoka gikwira ndiga guconora and not only you I'll never compromise gayuria watuhire mweke kama unake ngure mieke ne gayu heanaga favor ne gayu heanaga gwitikirika ne gayu heanaga kama project icio turikitie ri tihinya wito ona tuta gathiti atithio tu no tutangatha muno kama utu akorira andu mari thini wa industry no na gwitikirika ku no na kamurango kau tondu ngai ni akuhinguragira gaceneni ngai hingura tu kamurango ingigakinya kuori ni ngakorwo ndi mutiku kama no na kire tweranire tukiuga ati kama utu athondeka thibitari ati mundu gutiri hindi agoka agura mugunda ainuke akiriraga ati kama wakang'ethe macira ma migunda ni magathira kama I'll be remembered by the next generation and this generation to come and also the generation that we have today gutire kamau mundu onomwe ugakorwo akiuria ati akomega gitara mitiriro ati gwacokire gugithia atia no urerwo neguo kuri indo icio ciothe kama woria ri wacioria na kiuria kimwe maundu maria mundu aroraga akenda kugura mugunda tondu andu magura migunda ndu maundu matiganite mundu renda guthie athame athomithie mundu renda kuiga kindu gitagwo speculation mundu renda gukorwo agitwarithia mutura kana mbere kwina ikari kwina cukuru actually nginya kwina national school which is Masinga boys kwina handu ngihoya muhu handu ngihoya banga kore haya tuthie ku ni Masinga Joy Gardens namba ya thimu 0718 00 4455 0718 004455 na pilot cito Gabu Alan toro office to ne higure na aria makiruta wira kuo mari kuo othe mehandite ciamba nigetha marike kwamukira thimu yaku utwaro for free ndukorio nigetha uthi wa verify uthi woneke ya tukiuma Masinga tukire makutano na mathama tutwarite muno makutano kuroiga atia makutano ri kuna cia 50 by 100 kama wakang'ethe iria ndirametaga tuko tukiaria horo wigi andu eri kana andu iganona amuthia tondu naguo mugunda ucio kama wakang'ethe turawaniriire ari rita ya keri kana rita ya gatatu makutano success gardens phase 3 ri twendia sorry twahingura tuiriga nikuo guko mwiroreri ucio mugunda ucio mugunda ginya ni ndona coordinates yes ciho ucio mugunda thakaro guku ni makutano ma mwea broti icio denta cigana sorry ni broti ta cigana ici kilo broti 30 ni community jaga ikaire hamwe yes kuja gwikora yika yakiteka gated community hu handu hega muno kamwa kang'etheri wakinya mugunda-ini ri ukomenya ni witu naki tu hamwe ni wetu mundu naenda gwetia pini tacokia kiuria kiu ari we nikurira gucokia wakinya mugunda-ini muroreri ri ukomenya ni witu naki marangi maitu methini wa mugunda ucio ni tuirigite number 2 onoria neighbor marangi manyu ni mariku marangi maitu ni golden dream Land and Properties Limited. Gold tata you know. Of course, by the way, gold and blue. Sky blue. No wasaguria marangi mau no waboi. Gold and blue. You know ladies do well in colors. Yes, gold and blue. Yes. Tuhakete tingi situ na tukairiga. Kama by the way, how no to hadete bebe na ginya igithina mabite kuhanda bebe ko bebe ire kugethwo handu hau eto kuri mundu reyuria gwikate na mugunda ucio nduri me ona nduthie mugunda umuthi na kama weka ni atiriri gutikindu urari ataigue ma naguo guthie tu gutwarwo 0718 00 44 55 tugutware wone kana uri wajira ukoro abendi atia 750,000 ngiri magana mgoja ma 50 kuri muguri wa cash inclusive of title deed mundu kwenda kugura arihage kahora ta mwangi wa hirare wa forward sacco kugura cigana Jimmy oyo murata witu Jimrand Global Security murage abunuasi acio ri nundu uria muruta tu biashara ri no twari horo ya biashara na mionere yao ri
me kuriha na meri 3 kana meri 6 wa meri 3 ri ne 800 ni ongeroga 50 ne ongeroga 50 wa meri 6 ri ne 850 kama ujoria niki uriria mwiroreri o meri 3 ukoya 50 arafu ikira voice niki kiguthoko niki kahura tondu kama wakangethe by the time turarikia mugundo na meri 6 urarikia kuriha na meri 6 ri ndugakorwo we odomwe nore wagurire value igakorwo ya batirite tondu mugunda nduteaga ni kuongerera wongagirira maridi twirigari maridi ri hi gani atwikite wega kama kang'ethe no ratwara andu na ndege ni ikaiyura moja kwa moja uyuragia thia na eritu tata tigirari maridi ri kahura ni wathire wega uyuragia andu ndege ka o maridi andu makagura migunda ni tondwari badana ni uraruta ira mwega thank you kama kang'ethe tukagira thini wa Malindi Precious Gardens ni twari horo wa kindu gitagwo phase 3 phase 1 tore hatukimete na 100 igethira turametera phase 2 na 130 irathira riu tu phase 3 ya 199 199,000 ndugetikire ithire utagurite tondu no igwa bei ure rabata irathi ithiete kuma 100 riu tu wanunaite turore miyo migunda ne gakinya mamilioni na kamwa kang'etheri mundu tondu already no ma discount ri na hu no ngukaga mundu oigwa show no rosi ni ro muthi ahure thimu ya 0718 004455 ri mugundo ci wa 50 by 100 giganana ri tukumuhana wa 90 ngiri igana ria mirongo ona ndukimigwatire tene eka tumiuga tu tukumuhana 190,000 yes no ndo tuyo inoro rucini yes na tukamutwara na ndege no akamuwa kang'etheri no ndege rihire o cirio haha yes how ne ndege kuti kuinyereria Golden Dreams irihira mundu tigiti wa ndege ikurihire gwa guikara ikurenderia mugunda ikunengere title deed kahura woga gitigwo na ki icoke gucerie icoke ucerio maridi kuwo gwo wigangari ukene kambuni gatigwo na Kamau gucokerie kirathimo gifata tondu andu ingi aria moka kugura migunda ni makiurira bara ciako na mathina maria manakorwo Kamau aya tungikira kumateithia ri rimwe Kamau akang'ethe mundu ni akariri ukaringithania ukaigira ratiri ukona atiri reke tu tuteithie uyu umwe ma Kamau chairman ni atikirite uhoro ucio chairman Edward Kagunda geithe karucini ni etikirite andu matwarwo maridi ni etikirite igana kwa igana na mugundo Kamau akang'ethe wina ready title deed ati warikia kugura ri we just do transfer ya title yaku na nikio company ya Golden Dream Land and Properties Limited ri kutagutigitho kanitha title deed is our DNA tondu migunda no yothe ri twarikia gukwenderia ri tuguprocessagira title deed yaku kahura yes sir kahura yes Kamau akang'ethe wega kana mawega ma maridi ne mariku Kamau akang'ethe oi Kamau akang'ethe oi Kamau akang'ethe oi wega wa wega wa maridi ni uriku umwe ri no mariera-ini ria kuria magumu twagutwara riera-ini ugerete iguru wagera ndege iguru kuona ndege wakora kuria riera rithondekagirwo kuria rio ria bakwara kuria ugunye wothe wa guthondekirwo kundu gutari heho kwika rugari kega ndukunoreke guthondeka ngothi githithire etuira maridi riu kuria ri wakinya ri Kamau akang'ethe kuri na investors marigeri kure mona wa Malindi marenda gwaka tower area ndaihu muno thini wa not only in South Africa also in Africa kogwo investors yothe mekundu ku wakere Kamau akang'ethe ri the land is affordable wakatatu Kamau akang'ethe ri ni ati mugundo ona guona wagura ri muturire waku no uguthi na mbere we urenda guthomithia ciana ciaku we urenda kuigithia nigetha ukendi thutha-ini we urenda gugaka kindu gitagwo cottages we urenda gugakorwo ugika kindu gitagwo retirement home away
from home. Ugo horo Fred Kahura kwa ndagika eno emwe agikohe no nditana kuria na ni kwenda gutiga wera mwiroreri omwere na umumererie tondu amwe ni amaku maigua ria mekitwo ni kambuni cia kumenderia nyumba iciurite na mbeca cia andu yanyure na ndukajonorere ihana ati ukiugaga horo thegi muno Kamau Kang'ethe kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited, tested and verified. Project ile ciothe twanedi haha andu acio mena title. Kamau Kang'ethe ndina thire wa title cia makutana peke yake icio tu na mugunda twendi wa Joy Gardens na taigwe thini wa miaka iyo yothe miaka 4 twi mwaka wa gatano project ithatu tu peke yake nicio ndigaritie na mwori uyu ungi mwori wa mugwanja ri tuna igongoni nene muno ria ukoro o tukimacokaniria tuko tukimanengera title deed ciao tondu Kamau guti kindu kega ta kindu gitagwo title ngiugo horo ri ndimucokerie ngatho ndimuri atiriri ona gutumanite ri ona gutumanite muno ri ni gukaga utheri njuge atiriri ati kiregi ya bata ni ati tumenye no tungihoka tondu Kamau Kang'ethe andu matina thina wa kuigithia andu mena thina mangihoka no mundu akuna indo cia no mundu akuna indo cia koguo mwiroreri itikira gwika due diligence itikira kumenya ne horathi itikira na ikituiga site visit ciothe Joy Gardens at 199,000 makutano 750,000 kore mwana wa Malindi no kuruta deposit ya shiringi 50 ni atuhota gugutwara na ndege ri tuona twarike gugutwara ri o verify mugundo ucio kana uriho koguo hora namba eno ya thimu ya 0718 00 44 55 0718 00 4455 okathini wa ofisi itu ri kore mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na ndirutaga wira ndenyika ina ruti wira othe na nikio magwetereire nigetha we makoro magikuhudumira Kamau Kang'ethe ithu kure kwa Golden Dreams Land and Properties Limited ire mugaga tugaga title deed is our DNA na nie ngetiri hata farira ya inoro rucine njugaga tita guko kumaguo